Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni twaingira thiini wa gicunje gia gatatu gia tabarire eno ya gukenga kenga rucini rwa muthi na muthenya wa muthi ngeneirwo ni mutungatiri witagwo Bishop Jane Regina na ni gutugeithia na tumenyane nake makiria na thutha ucio ri ni egwitwira kuria hunjagia na twaguo wika ni njui ena ndomireri ni tondu ni ndungata ya Ngai ihutharagwo ni Ngai na ndimwe ni tondu ndana murehe guku na ndanakiona agitungatira andu koguo ni njui onawe muthenya wa muthi ni egutungatira hihi ni wihariirie ndukihariirie riu nigetha tutungatirwo ni ndungata ya Ngai na ni njui ati no ukurathimwo muthenya wa muthi ni ria kwandi ndiracenjia ngetwo Makubi Pilot na kuo guku ni gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu riu korwo wanjitikiria no nyite ogeni ndungata ya Ngai nigetha atutorithie hau hangi na ni njui ni tukurathimwo mutungatiri amen no ageithika amen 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 karibu sana asante nie ndake na kunjerera amen njuge o ringi ni tondu ni ucerete guku ringi no gakorwo wi wa kirathimo muno amen na andu makirathimwo muno ona mundu wambire kuhurira ni he mukuri no hunjagia na guku mwena wa Kayole akinjira mutungatiri ucio ni umurehage kaingi na ngigikena muno na andu angi aingi magikihurira thimu na nikio ndirakiugire no ugucoka ringi nigetha urathime andu a Ngai amen na ngehoka ati ni ukoretwo wi mwega amen ni ndi mwega ndi muhonoki thengio na mwaka no warogirie o wega mwaka ndarogirie wega na ngikena ni Ngai kundugia mwaka uyu na ninyonete agika wega thengio muno na riu ngukuhe kanya gaka wambe urore kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV nigetha tuthie na mbere amen mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia na ngeithi cia mwathani Ngai witu ara murathima na mwike wega hamaretwa jetagwo Bishop Jane Kimani ngahonoka na ngenda Ngai hunjagia thika na ngahunjia ndondora ni ndi wabici ono thano ndi wabici no iguru ria mothe ni ngenaga ni tondu ni muondete iru ngagoca Ngai na ngatura gwake ndi ndungata ni hunjagia no manake oto macio mothe timo tati ni kuri na muoyo kaheanu nikio nduraga kwa Ngai amen thengio muno mutungatiri watwira uhunjagia thika amen tutaririe tondu no nyende thutha uyu andu moke kanitha-ini hunjagia thika makongeni kundu gwetagwo Kisii Estate Kisii Estate riu mundu akienda guka kanitha-ini angiuria ungiuka kuguria kwa Bishop kana kwa Regina andu anduthi othe ni manjui amen wone mundu anduthi umurie kwa Bishop kana kwa Regina ungiuka ndondora uthie phase 1 uthie handu hetagwo Karia supermarket ndi ku iguru amen na kuo ndondora ukoragwo muthenya uriku ndondora ukoragwo Wednesday ndikaga korwo Tuesday na Friday na Saturday ni ngikoragwo makanitha-ini amen thengio muno mutungatiri na tutanaingira kihunjo-ini tondu ni njui wina ndomereri muthenya wa umuthi tutanaingira thiini wa ndomereri ri mwaka uyu tutikire turonana ri ungiuga atia uhoro wigie mwaka uyu wa 2020 mwaka uyu 31st Ngai ni aragia gwitu na ni aragia kuri makanitha mothe maria matungataga na manaroho na Ngai arauga mwaka uyu ni wa andu a Ngai koguo mwaka uyu ni akugiria andu a Ngai maithori na mwaka uyu andu ni makwamukira kiria ngoma aire gitu koguo ni mwaka we uthie ngurunga wetie indo ciaku tondu ciho matuine indo ni nyingi koguo ni hoe na ni hoe tucemanie turi arathime amen thengio muno mutungatiri ni mwaka uyu ni witu no na ni noguo ndiretikia na muthenya wa umuthi ri ni ndirenda riu itegũkũiga muno tuigue ndomereri ya Ngai iria gutumite nayo guku gwa Gikuyu TV tondu na andu aya matwiroreire ni metereire muno nigetha tuigue Ngai arenda atia na ithuĩ muthenya wa umuthi amen riu ndomereri ya njukire nayo umuthi hindi wengi ni ndari na horo wa iheo cia roho mutheru ni tondu niguo ndaiguite ndateithio niguo taithio tuhuthagirwo ni Ngai nduthiana na muri na thakame uthiana na ndomereri urona niwe guteithia andu a Ngai niguo umuthi njukire kurutana uhoro wa hinya wa maguta ma Ngai tondu maguta ma Ngai ni mari hinya tondu matumite tugakinya hau niguo tondu nani nigetha nginye hau hari maguta mahuthirirwo ma mundu ungi nigetha nani nginye hau koguo ni kuri na hinya maguta-ini ma Ngai na nikio njukire nigetha ndimamenyithie wega ati to gutura ni kuri na gutura na ni kuri na gwitikia Ngai ni aitagiriria andu ake maguta na nikio njukire nigetha njuge ni kuri andu aitiririe maguta na ni kuri hinya maguta-ini mau ma Ngai maguta ni maingi no maguta ma Ngai ni kuri hinya riu ngenda tuthome Isaia 61 ni harĩtio horo ũcio wa hinya wa maguta Isaia 61 ni ho tũgũthoma Isaia 61 ĩraiga atĩrĩrĩ
roho wa mwathani Jehova ari iguru riakwa ni undu Jehova ni ajitiriirie maguta hunjagiria aria athini uhoro uria mwega ni andumite gohohanie aria athuthuku ngoro no yandikite gohohanie aria athuthuku ngoro na gahunjanagirie ati andu aria mohetwo ni mohorwo. Amen. Onao aria mohetwo korokoro-ini ndimere ati ni mahingũrĩrwo. Amen. Tuthie muhari wa keri. Ona hunjanagirie uhoro wa mwaka uria Jehova akonania utugi wake. Amen. Ona wa muthenya uria wi hakuhi uria Ngai witu akagerana ngero cia kwirihiria. Amen. Ningi horagirie aria othe mena kieha riu twarikia muhari wa keri naguo gatatu kaiga atiriri na acio mena kieha ndimatuire giathi gia kungana kuu Zayuni. Amen. Niguo amekire iremba mutwe. Amen. Ithenya ria muhu. Amen. Amen. Kinya hau. Amen. Ngai witu akurathime ngata ya Ngai no ni tondu wa guthomera umuthi ni uhoro ucio ni Ngai twathoma ni tondu ni Ngai wandikite akihuthira roho wa ndungata etagwo Isaia. Umuthi uyu ti Isaia mekuo umuthi uyu ni Jane Tani ni ithuĩ twĩkuo no ni hari undu umwe umwakagia ngoro yakwa ati andu ni magire kuona ni kuri ndungata ciena maguta ona ni magire kuona mwamuro wa Ngai andu ona ni ukuona mundu ni aingira kigongona-ini na ni akora ndungata utaga wira wega ni to ni nyamune na njitiririe maguta tondu hatari gukorwo na maguta andu Ngai twina thina mwena uri ungi wa andu athunagogi ya Saitani acio matikomaga marara makuta mawira ma utuko na muthenya na wandu wa Ngai no kuhuthania tondu uhoro ucio wa maguta andu aingi na matiwitikitie na ni kirikaniro kiuga ati ni kuri andu njitiriirie maguta ni ndi Jehova Ngai nigetha marute wira wakwa na wacio maitiriirio maguta thiku ici guti handu maroneka ni tondu andu ni magire gwitikia maguta na maguta ona kiambiriria mari okuo ona riu mari okuo tondu maguta ona hindi ya Musa no maguta maitiriirio ungithoma maandiko macio ma Musa ni maragi horo wa Musa kunyirurio ni Haruni na Miriam tondu Ngai nyereruo na maguta ni tondu ni endete andu aitiriirie maguta mwiroreri hari ndu ngwenda gukuruta umuthi kugikinya ndumenyaga maguta ni mari hinya ndienda umuthi umenye maguta ni mari hinya tondu mahinda macio ma Haruni na Miriam ni marwarire mangu already Miriam ni arwarire mangu na ni tondu wa kwaria kiugo kimwe tu kare Musa huthagirwo gwenda gukuruta umuthi uhoro wa hinya wa maguta ati ungihagwitikia maguta makurathime maguta maria mundu etikagia nimo mamurathimaga koguo akwa wina ndungata na ndwitikitie maguta maambiria kuhoya nigetha makurathime tondu kwendu mamenyete guthiaga o kanitha mathie no uri haria mbere umenye ni mwamuro wa Ngai na maguta ni aitiriirio na ni maguta mena hinya tondu maguta ma Ngai ni mari hinya riu tiga maria tucoka guitaniriria tukiuga ni turamura na ithui ni kuri maguta maumaga matu-ini na maguta macio memo matu-ini mo ndiraria uhoro wamo ati ni mari hinya koguo gwenda kuga atia we urwarite uri uhoro no maguta we wohetwo uri uhoro no maguta na we uthinikanitio uri uhoro no maguta aige mana twaro kuria mana twarwo ona korokoro-ini uraigwa ti korokoro ya njera ici cionaga ni korokoro ya kuohwo ni Saitani we ni wohirwo ni Saitani uriria waciarirwo no gikora kuri andu moe siri cia ngoma muno no utohorwo ni maguta utikindu gikuohora na maguta ni mohoraga maguta ni matuangaga minyororo yothe ya Saitani maguta matuangaga na wandu ni magire kuona maguta ta mari hinya ndenda gukwira mwirori wa umuthi ati maguta maturaga mari matheru na maguta matura mathiririkite na maturaga mari maigo koguo niwe gukuhiriria maguta na nigetha makuohore kirikaniro kiraria horo wa maguta ifuku ria Thaburi 105 muraini wa 15 ati na inyu mutikorote anabi akwa aria njitiriirie maguta ni Ngai uraria mwenyewe ni kurite to Ngai aragia na kanua gake niwe ugite tutikorote aria itiriirie maguta niguo tondu ndungata ya Ngai bara inenehete bururi-ini ni kwaga kumenya kuorota maguta ni u
na andu nimemenyerire kuorotaga maguta ona kana ni mutimia ona kana ni mwanake kana ni muyuthi kana ni uitiririo maguta he maguta macio gitio niguo tondu maguta maria mundu aheaga gitio ni mamurathimaga na mane Ngai wamuranaga to ni amuranaga na ndaratiga kwamurana na ni aramurana na agaitiriria maguta ona utwaria nawe haha ari wira-ini agitaniria maguta Ngai niguo tondu riria andu mathie mathiko mauga ndungate werari njega na ni athie muthenya ucio gutirara gutamuritwo angi aingi Ngai athiago na mbere na kwamurana na guitaniriria maguta koguo ndu uria turona muritu bururi-ini andu ni magire kuonera maguta kiene tondu wakorire muhunjio mwe ni athuka no hari undu mwe kwenda gukwira no akorwo aigite we na maundu make ona akorwo ti Ngai wamwamurite tondu andu ni marehe wira okirikaniro kiu gikauga ni kuri meheire wira na ho mandiko makauga ati na no wira mwega mathurire no umenye aria maitiririo maguta ni mari pini cia matuini aria maitiririo maguta ni mari pini koguo uri mwandike uri mwandike otore andu arĩa mena misara niguo na ndungitindo kiginyana nare urahoera tondu uri mwandike ndungiginyana nare urateithia na maguta maku tondu na mukuhei wira ni ari kuriha riu na andu matimenyaga ati riria waitiririo maguta ni uri pini hoyagu ni uri namba ya matuini na gutire ndungata yothe ĩitĩrio maguta itari namba koguo wako utari namba thiurie namba yaku ni iriku tondu maguta ni mari namba no andu matimenyaga riu andu mokirire oni guthie guthoma oni mamenye kirikaniro mathome ona ndonoria kana uri mwamure na akotari mwamure akotari mwitirie maguta no uri muhunjia uria wira ungi my brother my sister tondu hatiri mari niguo kirikaniro kimanyururitie wega muno ati guo no wira mwega mathurire ndoka musara hatire na ni orona guku magithukia wira wa Ngai tondu ni marenda kwiyethera misara kuri andu no aria maitiririo maguta matiethaga misara kuri andu ni tondu mumuhei wira ni ari muriha niguo maguta ni mari hinya kuri aria mamuritwo namo koguo na nikio igwaga ndungata cia Ngai iria ciira mana roho ikigwa muhunjia muneka kana ndungata naeka ni maiguaga ruo mamenya uria wina maguta maguta ni mari thamiri na maguta ni Ngai koguo mundu wi maguta ndagitukania mundu wi maguta ndagikauru kigongona ini ari muhunjia ona mundu wi maguta ni ari gwitigira koguo mwamuro wa Ngai turigaga to ni uri maguta na wayange mathire magikiuga ni mehe wira matirigaga tondu ni mwire na thakame na mwire na thakame na maguta itingitwarana koguo gwenda kuga andu metigire maguta ma Ngai wako no athie kigongona ini wona muhaigitira na ndungata ya Ngai witigire maguta macio ndukorote okirikaniro giki ni kiaritie wega ikauga ati na kioro worutaga maguta makwa nita kuhutia kimonde kia Ngai koguo rira wathie kurwa na ndungata iria iri mbere yaku ni kuhutia wahutia kimonde kia Ngai na ni kioro na bara ni ciaingihire micine na mathina makiingiha micine tondu urutaga o thina nyumba-ini ya Ngai ukauga ukanjia kwaria cia ndungata iria iri mbere yaku naguo ugikinya gwaku nyumba ugakora bara tondu muraikora uitaragiria maguta ni ari uiru na maguta make ni ari uiru na maguta macio aitaniririe ari uiru na maguta macio aitiririe ndungata yake koguo ndingenda kuga andu a Kenya twitigire maguta tondu ni mari hinya na twitigire ndungata twitigire Ngai uyu na twende ndungata ciake atakana ni wona ndungata ndinaikara wega thiuturie maru ni tondu onake no mundu thiuturie maru wire Ngai na ni gwenda ugarure ndungata muthi dinona athie na njira yagirire no ti kuingihia ndeto tondu ni mwaki urethera we gwaku nyumba koguo ria ndungata ni tutaga wira muritu muno tariu ni gwakwa ni deliver ni njikaga kia deliverance tondu maguta ma deliverance dinamo na ni wira muritu ndungata ya Ngai gukwira ni ona ndikomaga muthenya ura ndireka deliverance tondu wira ucio ni munene urarwa no thamaki ungi na no kinyo tigirire mundu ni atwika ta uria Ngai arenda koguo riria we wonire ciugo cia guthie kunjuga ni hari muraikora uhetwo ni undugamagirira ni ona tini gukuona na tini gukuigua no fairo no ekwambata na no kuherithio fairo no ekwambata ya ndeto iria waririo muthenya koguo menyerera kuhaka maguta ma Ngai giko tondu Ngai arauga ni mutheru na Ngai ti bogothari na Ngai ndetukanagia na Ngai ni mwihokeku koguo riria ukwenda kwaria aria cia muturire ungi no utige kwaragia cia ndungata njitiririe maguta tondu ndungata njitiririe maguta ena mwene na ugaga ni wokamuria ati ona kwa aruta mitugo iri kwa ute kigongona ini mitugo iriku cira
nä Ngai nake no tiwe tiwe uri mucirika tiwe uri muthuri wa kanitha ona tiwe uri mutimia wa gite kia uira tati ni kuri no ri okamuri koguo ni tutige kwihurithagia nyumba citu ugage ni kurogo warogiro no wagirire thina kigongona-ini handu hothi ukarathimo kigongona-ini wathire kugira thina ni tondu wa kupointi maguta ndirenda andu othe metigire maguta mari maguitiririo mari ma muthamaki ona muthamaki ni itagiririo maguta ona mwandu othe metigire maguta mari ma muthamaki mari ma aitiririo maguta acagurwa ndu-ini umenye ni gucagurwa acagurwo nake ata ari muthamaki wa itura ririo ri ari mundu wothe mwamure tigana nake tondu ucio ni Ngai withurire na kiria Ngai ethurire gutiri ungiruma koguo handu hatu twiragwo tuorota kimone kia Ngai ni wega kwaga gutindanira na andu aitiririe maguta we ukamenyaga maguta ni ma Ngai mundu ucio ni wa Ngai ndamutigira Ngai tondu waingihia ndeto maguta macio no uri mona gwaku nyumba makiruta wira muthuku gwaku nyumba na ti ndungata ewe roka tondu ni kuri ritho rionaga na ni ria Ngai na ni rionaga ona ni iguaga kuigwa ni iguaga na kuona ni rionaga ona guthikiriria tondu githikagiriria koguo kwenda kuga atia andu twitigire maguta ithuothe nigetha bururi witu hone niguo taru ni ndirorigwa ni kuri na githomo twina kio ya Korino 29 Saturday no turacemania nigetha turirire Ngai tondu timenyaga kuria twahiteirie Ngai tondu ko acuthiriria ing'auro ici iroka iria twate ici iroka ici iri kuiraria ni ngige mwaka uria wagia ngige umenye kwina marakara ma Ngai na mwaka uria wagia mbura eno andu ni maruga ni njega ni andu ni maruga ni ya kirathimo no ri tuhoage kinya mbura ya kirathimo ndirinaga niguo ya kirathimo nditwaraga andu na makari mao iria yurite ya kirathimo yuraga mbura iri na limit no ni tondu wa kurakaria Ngai mbura ikaura itarakia ni tondu wa kurakararia Ngai ni kurumaga kiria giothe tuona ngige igoka ikaria kindu giothe twinakio koguo kwenda kuga atia Kenya tutimenya kuria tuhiteirie Ngai no ni tondu ucio wa andu gutukana na ndumenyaga munene kana munini o uria mundu angienda kwaria niguo araria koguo undu ingienda ni tumenyere rurimi niguo nikega kanini na nigathukagia nima twiga twitu tutu turime twitu tuthukitie bururi biu tondu riu na gutimenyekaga miaka ni ugukorwo tatarinde na miaka yo 60 ni ugukorwo na muiritu wa miaka 20 ni akunjinira uria wothe arenda tona ndarakimaka no mana kihoto kiugo kia Ngai gitiragaruka ati no horo cio wa miaka tutiane maguta mehinya ona miaka tutiane kana tiguo koguo nigetha bururi witu hone koguo twacemania ithuĩ Korino tuhoe na Korino na andu ithuĩ tutukanaga na andu na nigetha tuthaithanire bururi witu na nigetha bururi witu Ngai augarwe tondu ni ahonagia na neiguaga kiriro kia andu a Ngai na nigetha tucemanie ara twitirio maguta na nigetha turirikane bururi witu tondu bururi witu ni mwega wiragwo ni wa uri ukinairia no riu Satan enda gututunyukithia ni tondu wa ithuĩ kwiriganagirwo ithuĩ ni kwaga kumenya ati ni haria ndigukira muhaka haria he mundu wi maguta ndigukira ho haria he mundu mwamure ndigukira ho no unyite wega ndungata ya Ngai uhoro wa maguta gutiramakania kana ni mutimia kana ni muthuri gutiramakania kana ni Musayuni kana ni Muyunani tondu maguta ni maguta tondu nyonaga andu angi makuhana kuhunjia ta atimia mataitagiririo maguta nie njui atimia ni maitagiririo maguta tondu muitiririe andu angi manauga ati no arume mabatie kuhunjia uri mundu rume na oguo no mana kihoto ucio ni Paulo waritie ti Ngai waritie Ngai aitiriria maguta ona kana uitiririo uri toro gwaku ndanenda kumenya kana uma mundu rume kana uma mutimia agacoka akaria we mwenyewe akauga maguta macio nimo we urirutithagia wira na nima ni ukimenya wina maguta tondu mundu angikana ngoma ciake haria ndimutimia ni kunjira niguo na nigucideriva na maguta mariku macio na maguta macio ugwenda kuga hatia tutie maguta tondu maguta ni mega we mutimia urajigua ndi TV-ini we ugaga ni uitirio maguta no turaga wetereire ati karumbete kahuo kaheo muoyo wina thina tondu ni ukaheo muoyo dinarega no tarandari ugakiinukia ki
njiraga atimia na maitiririo maguta tani tukire tuhunjie Ngai tukire tutire Ngai wira na andu mateye maguta tondu ni kuri na hinya wa maguta tariu nana maguhagiririe ndigwicia ndungata ya Ngai ni maikaraga mena mathina tondu manake hoto rire wakuhiriria maguta matheru maguta ma Ngai no kinya makuohore kirikanio kirauga wega ati ni mahonagia no kinya mahonie miturire tondu miturire ni meritu no takuhiririe ndungata yo ina maguta ma Ngai ni kwina thina tondu naguo mwena uria saitani na andu ake athunagogi ya saitani ni maguta mawira mao na we gukiurira gutiga urire kula kwe maguta ma Ngai na maguta ma uraigua ngiaria horo wamo niguo andu magiire kiene ona ni makwalira makwenda ona ni gukoro kiongona-ini na uigue na kuunja ni kurerwo ni mahigurie makanitha maheni andu wereke andu maheni andu tondu ucio ti thina waku tondu judgment ni matu-ini kana tiguo andu ni magire gwitikia kwi Ngai wamuraga andu na andu makiaga kuona kwi Ngai urautithania wira na andu andu magaikara kwenda kuhau koguo ni ndingienda kwira andu ithaa riri na mahinda maya ati tutie maguta ma Ngai tutie ndungata cia Ngai na nigetha bururi witu bara ithire na nigetha ati ona kono icio mutengerie oka kuri ndungata yo ina maguta itheretie ndungata cia Ngai ndungata ya Ngai ni ituraga irima-ini ithanire bururi no gutie mundu monaga na tutienda kuoneka ni mundu tondu ni tui kwi Ngai matu-ini no ria wakuheire wira ndakuhingicite Ngai ndarithire na mundu Ngai ndarithire na akuhe maguta urutithie wira we niwe weheragira Ngai no Ngai ndangikweherera koguo uhoro wa maguta ni atiriri ata kana ni andu mauga ni gwathirirwo gutithiritwo ati ona koguo atigara umwe taimeka wa irura umwe tu munathi niguo Ngai nwa ngekena na mekuo Elija mekuo twekuo Musa mekuo kana tiguo ala Jehova aitiririe maguta na maguta mega koguo kwenda kuga atia we uthinikite ni maguta we uthinikite no gathinika ri mwiriria maguta niguo teya maguta ma ndungata we gutungataga kirikanio kiugaga wega ati na maguta maria mundu ateyaga nimo mamurathimaga nima maguta mau me mbere ya kuteyamo nigetha makurathime maria ndungataga mateye nigetha mamarathime no ni andu akwa ni arathime andu akwa ni ohore andu akwa ni ahonu ni waigua ni nditungataga Ngai utaiguaga na nditungataga Ngai gitumu ndungataga Ngai uiguaga na Ngai uhinguraga andu tondu ni kuri na kuhingurwo ndakwira kaba gitumu kia kiria iyo tumame uguo no gukira kia roho niguo tondu kia roho aingi ni mathiite tuburi-ini kwa kumenya ati ni kuri ndungata handu itiririo maguta ingithie njohoru koguo kwenda kuga atia tutie maguta ma Ngai ni tondu ni maguta mega na nimo maratuma muhuro wa riua kugie na utheri niguo gutari maguta ma Ngai gutiri utheri ni gutari maguta ma Ngai gutiri utheri gutiri no utheri ungiona tiga nduma no maguta ma Ngai ni mega ni matumaga kinya utheri ugie kuo matumaga kinya kuhonwo nyumba irathiraga yukire ringi maguta ma Ngai ni mega na mateo tondu ni mari hinya gwenda kuga uhoro wa maguta kugia hinya amen na mtungatiri tondu tutigetie ndeka ithano ri ni wagweta uhoro wa ngige ikoretwo ikinyamaria andu bururi-ini na hihi no gukorwo ni andu magire gutia maguta magika maundu moru hihi makinyururia Ngai nake Ngai agatutumira ngige na ithuĩ tukona atari maundu ma kawaida gwenda gukura atiri mutungatiri andu ni monaga ta maundu ma kawaida no ithuĩ tutungatagwo ni manaroho ni turamenya ni kwina marakara na ndakwira haha riu gutiri mundu onorahe uri ongi gitio tondu akoo ni mwana ni ukuigua ni ukuruma uri ukwenda we wako ni bururi andu ni marumanire ora makwenda wako ni makanitha-ini bara ni nyingi koguo kwenda kuga atia marakara ma Ngai meku niguo no andu mangithie ngurunga andu mangihinga kuria na kunyua mathaithe Ngai augaga ni ari tha nyingi araugire Isaia 1 ukatusemezane njohagira mothe andu macoka magomano-ini ri tikuga ati tutikuoherwo ni tukuoherwo no mangi andu monaga makona ta kawaida andu makona maundu makoigua atari kawaida tau ni twaiguire China kuri murimu urokora ni andu rimwe na macio no marakara Ngai arakara guti mundu ungigiria rute wira uria kuruta na Ngai ni mwega ni ari tha nyingi tondu ngona twaturia maru na tuthaithe Ngai ni ari tha tondu ni agucokia andu ni wagucokeria andu kiria marenda no riu handu matimenyaga kana Ngai ni arakaraga
ari matu-ini ni arakaraga ungicuthiria maundu maria uraigua riu ngukuraga oburi ngugwika kiundu kinene buri ona ndakuona na gakari nditigira ni ndakaithia nigetha uthie maguru maundu kana ndakuona wina mauturire muthaka ni ndarakara niguo koguo ngwenda kuga atia matu-ini ni kuri ritho rionaga niguo na ritho rionaga ni rikinyaga handu rikarekereria maraka koguo ona ngige ikiingihaga ona mbura yo ndauga ikinenehaga ni kwina marakara ma Ngai na aria mari thiini wa roho nio mamenyaga ni kwina marakara ma Ngai koguo ni tucoke magomano ma bara tutie maguta ma Ngai tondu twatia maguta ma Ngai sure Ngai witu ni agutiga kurakara tondu bara ni nene tukirekereria mutungatiri hena andu magire gutia maguta ni kwaga umenyo na magika kiundu kana makiaria uru iguru rigie ndungata matekumenya no riu kuhitukira kihunjo giaku kia muthenya wa muthiri he mundu wa kurana itokorwo mathina maya ngeragira ni tondu ndanyururirie mutungatiri kana ndaimire gitio ndungata cia Ngai kana ndaimire gitio nginya atongoria a bururi andu acio ri ni ikenda tumaririe kwa ndagika imwe nigetha tucoke tumahoere na aria angi mangikihota guka kanitha-ini ri magiuke meko deliverance amen riu ri ndungihenia Ngai ndungihenia ngoma na ndungihenia niguo aira ni atatu niguo koguo ngikoro kuri andu mwahucianire na ndungata ya Ngai kana na munene fulani kunyiha ni kwega kuga sorry ti kurigwo kuga sorry ti kuhotwo thiuge sorry nigetha wohoro nima thiuge sorry nigetha wohoro tondu ndungata na kuga ati ning'ania wanje tondu ona tahoete rumini gya kugwira koguo thiuge sorry nigetha wohoro uyo rathikiriria wako kuri ndungata wa no thie na gicunje ndugathie moko mathi ya kurohohia niguo mandiko marauga uthie na gicunje wira ndungata yo ni ndoka na ndoka ta mwana waku na ndoka kuhera ni to ni menyete wega ni nyumite njira-ini mundu ucio onake no kunyiha tondu ndu wa maguta ma Ngai ni manyihaga ona ni mutu kunyiha ithue ona no wetwo kiundu ni mundu no twe ndunaigua tondu ni urutitwo kunyihaga ni roho mutheru koguo ngwenda kuga atia we wanarakaria ndungata ya Ngai kana na munene uri itura-ini ukamurumaga thie kuo muri ndamenya asiri ati ni saitani uranyingirite no ni ndimenyete ati uguo ni uru ndiakuranaga ni uru na ni ndakurana ni uru na ndoka kuhera ni nigetha muturire wakwa uthie na mbere andu aingi ni mehingicite na maundu hatari koguo ucio ni undu umwe ungikuoha koguo thi wohorwo tondu wohorwo ni ukuhota gutherema no ri urumie ndungata ya Ngai ndungikinyukia niguo eni ndungikinyukia ona ngithie haria angi mona makumbe moko na maguru na maguitirie maguta ucio no wira wa tuhu utathiuka hari maguta maria waru amen andu mateye maguta thengi muno mutungatiri ni kwenda ni tukuhoya ni tondu kwina andu kwi mundu waigua atiriri ni ma ni ngoretwo ndi njira-ini itari maundu makwa mateguthie wega no ndamenya atiriri ni maguta ndagire gutia koguo thina uyu ni nderehereire no mundu ndaroi aragiginyanaga akiuragia Ngai niki ndekire no ni amenya atiriri anga ni kiugo ndaririe handu hana koguo kuma umuthiri ni egucenjia na ambiririe gutia maguta koguo ni tukuhoya ni undu wa andu acio na ni tugicoka tukimaririkanie o ringi kuria kanitha-ini amen na ndimere namba yakwa no mahe namba yaku tuhoe nake tuhoe tucokie ngatho niguo baba tuoka mbere yaku baba twi ngombo na ndungata ciaku muthamaki niguo tugikwira gutire Ngai uhana tawe mwathani twihana ndungata yaku tukiuga gutire uhana tawe baba kiugo kiu kia maguta ni mega mwathani maguta ni mohoraga ni mahonagia Ngai ona miturire ni giaga na breakthrough mwathani riu naguo mwathani ni kuri andu mathikiriirie baba mathire makirumana na makiruma ndungata ciao manakihoto mateithie nigetha mathie makohorwo baba mateithie nigetha masetwo free Ngai wakwa wauga kiugo wauga ati maguta ni mahonagia baba to miturire ni rabatara kuhonio Ngai mwathani maume thutha umaririe mwathani ni kuri mehuraga githuri na ti kwenda ni kuhuthirwo ni saitani baba leke mwathani ututeithie kunyihira maguta baba leke ututeithie gukura na maguta Ngai na watuteithie gukura na maguta ngumo no ciaku tukiuga amen iguru riuga amen amuthingu urathime andu acio magithie kuo no turathime kunyihagira maguta mothe ona taithio turathime kunyihagira maguta ma bururi baba ni kwina andu wamurite mwathani mwamuro wa utongoria ungi Jehova Ngai ona ithio turita atungati tuteithie kumanyihagira na weka uguo ngumo no ciaku riu ngiuga amen
ameni iguru riuge ameni uturathimaniririe hamwe baba na muthenya muthaka utuhe mwaka wa kirathimo uraugire ni mwaka witu mwaka wa kirathimo na weka uguo Ngai amukira ngatho citu baba kwenda-ini gwaku Ngai rona Kristo le mwathani witu. Amen. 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 Thank you muno mutungatiri. Riu no turirikanie kanitha no tuhe namba ya thimu ni tondu andu no mende guka kanitha-ini. Amen. Kanitha njugire ndungatagira Thika Tuesday na Friday. Na no kuo tuthomaga Sunday. Ndacoka ndauga ni ndinoge ni thia gwa wabici Ndondora ona kuo no tuthomaga Sunday. Service ni thia ni ire kuo ya Sunday. Na Ndondora ni phase 1. Hale akaria supermarket no thaande kuo uthaande kuri wabici uthaya tauni na kigogona ni kuri mucii ni njakite kigogona mucii koguo kuu ni kuri guothe ndungataga na makanitha ni maingi na nyuki turi okuo tondu makanitha maria megie tani mari okuo Kaha West mari okuo makanitha ni maingi Ndondo Huruma na ni maingi makanitha maria metanitio nani koguo thio ngithio ukora roho umwe ura tutungataga naguo riu njoke ndimuhe namba yakwa ni 0721 27 95 46. Hama letu ajugire njitagwo Bishop Jane. Namba ni yogucokera 0721 27 95 46. Hama letu ajitagwo Bishop Jane Kimani. Thank you muno Bishop. Ni ndakena muno na wa kirathimo ni njui no atuma andu aingi muno mamenye undu mataroi na ni meguka kanitha-ini ona ni undu wa deliverance na makihoerwo na makihere ni tondu ringi mundu orite ni tondu wa kwaga umenyo na tondu ni agia na umenyo riu ndegucoka kura ringi. Thank you muno na Ngai akurathime na hindi ingi ni njui no ndiguita Gikuyu TV. Amen. Ngai aturie Gikuyu TV tukona kuria tukuhunjia ndeto ino njega. Thank you. Amen. Mwiroreri ni twakena na twacokia ngatho ni tondu wa uguo wetikira gutwirorera na gututhikiriria angikorwo no waigua he handu wakuruhanite na maguta riu ni kahinda gaku ga kuhera na kuga urekerwo ni tondu Ngai ni arekagira gutire mehia atangiohera niguo twerwo ni mutungatiri ni ndio ndu ngingiongerera riu ni kumira ndenda kumira njuge handu-ini ha mundu gwitwo Sandpark Mukenya na mundu gwitwo Ibrahim Bushiri gwendithiria ugie na Sunday ya kirathimo tonane ringi muthenya wa rucio cihanda 5 nginya 7 thiini wa tabarire ingi ya gukenga kenga. Bye bye. Ngai akurathime. Amen. Amen.